Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. gũthaithanĩra bũrũri Marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana, nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya, ũke ũkunorio, no kunorio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri 1 mweri wa 7 nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria, tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya, ũke ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri 1 Friday ya mweri 1 mweri wa 7 kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 7. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthĩrĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunorio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia, na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngaraha wega wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkuĩrwo nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ ũhana atĩa? Nĩ ũrĩ na hinya wa Ngai? Nĩ ũrĩ na thayũ wa Ngai? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe? Niĩ nĩ menyereirwo nĩ Ngai na ngakena nĩ gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthĩrĩ na ndĩratungata Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngakena nĩ kũmenya ũtugi wa Ngai witũ, ũnene wa Ngai witũ,
uri hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arokũhotanĩra. Nĩ Ngai watwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩarahũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũthathaiye, tũmũgoce, tũmwambararie na tũmwĩhoke maũndũ-inĩ mothe. Ũgĩe na hinya na thayũ wa Ngai na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. Ndakũnenehia mũno we mwene thayũ na we mwene riri. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũthamakaga matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani mũingĩ na nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahoya Ngai wĩtĩkĩre kũruta wĩra hamwe naniĩ. Ũnyite guoko na ũnjiguĩrĩre tha Mwathani, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanehoka andũ magatũ-fail, twanehoka Ngai wakwa Mwathani wakwa intercessors magakoma, tondũ nawe kwĩ hĩndĩ werĩgĩrĩire arutwo aku makũnyitĩrĩra na mahoya wĩ kĩrĩma-inĩ, ũgĩkora nĩ makomire. Ũkĩmoria mũtingĩhota gũikara o ithaa rĩmwe, no ũkĩmera nĩ ũramenya na nĩ ũrataũkwo. Ngoro ĩna wendo no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Rĩmwe arĩa twanehoka matũtirĩrĩre, manakorwo nĩo thũ citũ, manakorwo nĩo marĩ na ũru na wĩra waku, manakorwo nĩ makomire, no getha wĩra waku ũthire na ũbacane. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, tondũ we ndũkomaga. Rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa mandorwo nĩ hinya, nĩwe ũnjĩkĩraga hinya. Rĩrĩa ndaga thayũ nĩwe ũheaga thayũ. Rĩrĩa thũ cianjarahũkĩra nĩwe ũnjĩkĩraga hinya, na nĩwe ũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru mũno na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩaria ũhoro wa wega waku na ũtugi waku. Jehova, tũkĩraha wega na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ aya marĩ mabũrũri ma nanja na aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, na arĩa maratwĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani wa rũcinĩ rũrũ, Ngai ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twĩhokere wĩra ũyũ, Jehova ũrũĩrĩre no ũhotanĩre. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra andũ aku tha. Jehova, maũndũ marĩa tũgũkwĩra tũthikĩrĩrie, twamũkĩrie twakaya nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamatũũrire.
mateithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndĩretĩkia ihinda no rĩgũkinya ndige kũnoga nĩ kũnyita kĩrĩkanĩro ũũ tondũ nĩ ngũgũra mathabahu kana ũkĩgũre. Maũndũ nĩ maya nĩ merĩ. Mwathani arogocwo o ũrĩa ũgagĩkinya tene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nake Jesũ agĩtonya hekarũ ya Ngai akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Mwathani aroneneha. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 21 na niho turona ũtungata witũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai na twarĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na tũrutĩte na agatũthomithia na agatwĩka maũndũ mega mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai agĩtonya hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na tonya hekarũ ĩno ya Ngai akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Mwathani arogocwo mũno. Ariũ na arĩa ithe witũ ihinda nĩ ikinyu Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atonye thĩinĩ wa hekarũ arutũrũre arĩa marathogoranĩra thĩinĩ wa hekarũ arutũrũre arĩa marathogoranĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ arutũrũre arĩa othe marendia. Ngai wakwa Mwathani wakwa arutũrũre arĩa othe marendia na maragũra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno makoya tũtĩ makagucia tũtĩ metha-inĩ ciao makaigĩrĩra ndutura nĩgetha mendie. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai rĩrĩa aingĩrire kuo akĩng'aũrania arĩa othe mendanagĩria kuo akĩng'aũrania arĩa othe magũragĩra kuo na akĩng'aũrania metha ciao na itĩ ciao na ndutura ciao. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we nĩwe hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũyũ waku nĩ ũtwarĩte thoko thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. We nĩwe hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũyũ waku nĩ ũwerekeirie maũndũ-inĩ ma gũthira na Ngai nĩ arenda kũng'aũrania
kiria kiragia hekalu ino yake nigetha kamehe muoyo wa tene na tene. Mwiri uyu wakwa niguo hekalu ya Ngai, no ndaingira thiini wa ihoero meciria makwa ni mahagaigu na ni mathuku. Ngathaitha Ngai uria wonaga hitho-ini etikire gutheria hekalu ino yake, tondu niwe weriria Afarisai na andiki marua, nyumba yakwa ni nyumba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Nyumba ya baba ni nyumba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Kiugo gĩkĩ nĩ ndĩkĩarĩtie handũ hangĩ na ngaigua gĩgĩkĩra ngoro yakwa hinya. Ngenda gũkwĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, akĩenda kũrutũrũra kĩrĩa kĩũru gĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ ona meciria maya maitũ. Mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, agĩtharia mwaka ũrĩa twakĩtwo nĩ ngoma thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩno ya Ngai. Mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, agĩakũra mwaka ũrĩa twakĩtwo nĩ Saitani thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩno ya Ngai, tondũ ĩno hekalu nĩyo Ngai erirĩirie agatũrania nayo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ĩno hekalu nĩyo ĩrirĩirio nĩ Ngai, nĩyo Ngai atuĩte matua ma kũmĩthambia na kũmĩtheria. Makĩingĩra thĩinĩ wa hekalu ya Ngai, makĩmĩgarũra magĩtiga kũmĩtua nyũmba ya ihoero, makĩmĩgarũra magĩtiga kũmĩtua nyũmba ya ũthamaki wa Ngai, makĩmĩtua thoko na makĩmĩtua ndũnyũ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, ũrĩa wonire nyũmba ĩno nĩ yagararwo na yagĩrwo gĩtĩo kĩayo, akĩmenya nĩ gũtũma mũriũ athiĩ akaharaganie na akarutũrũre kĩrĩa gĩothe kĩarĩ thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩyo, na arĩa othe macemanĩtie kuo akĩmarutũrũra nĩ tondũ wa waganu ũrĩa marĩ naguo. Menya hekalu ĩno yakĩtwo na moko ma andũ, menya hekalu ĩno yakĩtwo na ĩkamũrwo, no gũkĩgĩa na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona atungatĩri arĩa matungataga kuo, makĩmĩgarũra makĩmĩtua ngurunga ya tunyani, makĩmĩtua ngurunga ya maheni, makĩmĩtua ngurunga ya ũragani, makĩmĩtua ngurunga ya ũici, makĩmĩtua ngurunga ya ũmaraya, makĩmĩtua ngurunga ya ũtharia, makĩmĩtua ngurunga ya njuko. No Jesu arũngie mũrango-inĩ akĩingĩra thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩno nĩgetha arutũrũre kĩrĩa gĩkuo kĩũru, nĩgetha arutũrũre kĩrĩa gĩtarĩ kuo kĩega. Negũka na mũcarica tondũ nĩ mũrĩithi, hegũka na rũthanju tondũ nĩ mũrĩithi, na gũtirĩ mũrĩithi ũigaga rũthanju thĩ rĩrĩa arathiĩ kũrĩithia ng'ondu ciake. Mũndũ wa Ngai, thikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ, ũnyite wega na ũthikĩrĩrie kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ithuĩ no twage gũtaũkwo, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ataũkagwo. Niĩ no njage gũkwerewa, no Roho wa Ngai nĩ egũkwerewa. Niĩ no njage gũgũthikĩrĩria, no Roho wa Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Kĩrĩa kĩũru gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, no nemwo nĩ gũgĩthengia, no mwene hekalu na mwene matu-inĩ nĩ egũgĩthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũcinĩ rũrũ nĩwe ũĩ mwĩrĩ ũcio waku atĩ nĩ hekalu ya Ngai, no nĩ ũĩ maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ ũtitikanĩtie, nĩ ũĩ maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ ũkuĩte. Mwĩrĩ ũyũ na nĩ hekalu ya Ngai nĩ ũkuĩte ũici, mwĩrĩ ũyũ na nĩ hekalu ya Ngai nĩ ũkuĩte ũragani, mwĩrĩ ũyũ na nĩ hekalu ya Ngai nĩ ũkuĩte waganu. No Jesu arũngie mũrango-inĩ akĩũringaringa akĩenda gũtheria mwĩrĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ amenyete nĩguo akuĩrĩire na nĩguo tũmĩte oke mũhuro wa riũa aũthambie na aũtherie na thakame yake, nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane, nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, nĩ ngwenda ũnyite mwĩrĩ ũcio waku warĩrie Ngai igũrũ rĩaguo. Ĩno nĩ hekalu yaku Mwathani, no thĩinĩ wa hekalu ĩno
kwe biacara ithiaga kuo itari njega. Ino ni hekalu yaku Mwathani, no thiini wa hekalu-ini ino ni kuiyurite roho wa maheni. Ino ni hekalu yaku Mwathani, no thiini wa hekalu-ini ino ni kuiyurite roho wa umaraya na uici thiini wa hekalu-ini ino, na niyo hekalu iria tumite uma iguru uke thi. Ni kuiyurite uhinga na rumena, ni kuiyurite ruthuro na muku, ni kuiyurite roho wa mwiyendo. Neno ni hekalu yaku Mwathani, no ni nguguthaitha muriithi mwega, ni nguguthaitha we mwene uhoti, huruturure thiini wa hekalu ino yakwa mathaga maria mothe ngoma handite thiini wa mwiri-ini uyu wakwa. Mwiri uyu wakwa ni hekalu yaku, na riu utangiruturura maroho maya ndingitoria thino Mwathani. Ndaguthaitha unjiguirire tha, ni tondu ni ndirenda hekalu ino ikare itheru, ni ndirenda hekalu ino ikare njega, ni ngwenda hekalu ino ikare gigukenagia. No ni njohetwo cioho ni ndaimono, ni njohetwo meciria ni Saitani, ni njohetwo moko makwa ni ndaimono, maguru makwa matithiaga itindo-ini iria ciagiriire. No ni ndakuhoya unjohore Ngai, ni ndakuhoya utherie hekalu ino, ni ndakuhoya wigocithie na hekalu ino. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, we muriithi mwene uhoti. Ino ni hekalu yaku, no thiini wa hekalu-ini ino kuiyurite roho wa gucumikira, kuiyurite roho wa kwananga, kuiyurite roho wa kuhurunja, kuiyurite roho wa unuhu. Ukanigetha uruturure roho wa unuhu uria we thiini wa hekalu-ini ino yaku, umithambie na umitherie, ni tondu ni nduite matua mega ma guthikiriria thiini wa hekalu-ini iyo ya Ngai iria yakitwo ni andu aria mari kuo mahinda macio. Jesu akiruthiriria akiingira thiini wa hekalu-ini iyo, agikora ni kwendanirio kurendanirio, ni thogora marathogorana, ni indo marendaniria kuo. Akirakara, aking'aurania metha, akihingurira ndutura, akimera inyue Afarisai aya na andiki marua, nyumba ino yakwa mumituite ngurunga ya tunyani, nyumba ya awani ya ihoero. Biacara igithata na igithuka, ni kaba biacara ithate cia gwika uru thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu manathie hekalu-ini merĩgĩrĩire kuona maundu mega, magatungana na maundu me magigi. Ngai tuiguirire tha, Ngai tuthererie hekalu ino, theria hekalu ino, theria kigongona giki, theria mĩĩrĩ ino itu ino tugutungatagira nayo, ni tondu ni uri hinya na uhoti Ngai. Twetereire gwika maundu manene maria maroimana na kuriwe. Muthenya wa umuthi rekei tutaukwo hekalu niki, rekei tutaukwo mugambo wa Ngai, rekei tutaukwo ni kiugo kia Ngai kiria riirie Afarisai na andiki marua, kiria riirie andu aria akorire makiendia na makigura. Nyumba yawa ni nyumba ya ihoero, no inyuĩ mumituite ngurunga ya tunyani. Ni andu aigana manaingira hekalu-ini ino magatunywo indo ciao, magatunywo migunda yao, magatunywo ngari ciao na nyumba ciao, na ni hekalu ya Ngai mehokete aria makora kuo, tondu ni wendia na uguri wi thiini wa nyumba-ini ya Ngai, tondu ni wendia na uguri wi thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Ni andu aigana manaingira thiini wa hekalu makenda gwaturania hekalu ya Ngai, tondu wendi wao ni mwitio, hinya wao ni nguthi, hinya wao ni mwiono, hinya wao ni gwitugiria ihinda ritari ikinyu. Makigayania hekalu ya Ngai, makagayania hekalu ya Ngai ni tondu wa mwitio wao, ni tondu wa nguthi ciao. Makimetua ngurunga ya tunyani, angi mokite nigetha matunyane andu, angi mokite nigetha matunyane mbeca, angi mokite nigetha matonge mone gia kuria na gia kunyua. No Ngai tutigithukanie na maya mothe thiini wa hekalu-ini yaku. Ni muoyo wa tene na tene turetha, ni gukwirigirira turakwirigirira, ni gugutia turagutia muno. We Ngai wa iguru muthamaki wa thamaki, hekalu-ini ino tuingirite twirireirie kumathia uthio waku, twirireirie kumathia kiugo giaku, twirireirie
kuona hinya waku no ti maundu maria mari maguthira. Aria mathiaga kuonjorithia ni wamaingatire. Aria meguku nigetha monjorithie ni ugututigithukania nao Ngai, ni ugututigithukania nao Muriithi mwega, ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Aria meguku nigetha megwatire kirindi monage gia kuria na gia kunyua, ni ugututigithukania nao Ngai, ni tondu ithuĩ twĩ haha nigetha tumathie muoyo wa tene na tene, na tuingirie ng'ondu nyingi uthamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mokĩte hekarũ-inĩ ya Ngai na maũndũ matiganĩte. We nĩwe ũĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na njĩra ĩrĩkũ. We nĩwe ũĩ wĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio thiaga na njĩra ĩrĩkũ. Kwaya gũkorwo thiĩte kuo nigetha wĩnyitĩre gĩkundi ũhote gwatũra kanitha wa Ngai na ũhote kũgayania kanitha wa Ngai, ũgĩe na kĩrĩndĩ gĩgũkuma thutha. Wĩ kũu ũkĩgũra andũ, wĩ kũu ũkĩhenia andũ. Jesu nĩ aroka tondu kĩgongona nĩ gĩake, tondu hekarũ nĩ yake. Nĩ aroka kũrutũrũra meciria mothe mathũku, nĩ aroka kũrutũrũra wara wothe wa ndaimono, nĩ aroka kũrutũrũra maheni mothe me thĩinĩ wa hekarũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa hekarũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe twĩtigĩrĩte Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya waku reke ũtũkinyĩrĩre Mwathani, wega waku reke ũtũkinyĩrĩre Ngai witũ, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie Baba, ũtugi waku reke Ngai ũtũkinyĩrĩre, kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku ũgĩũka kũrutũrũra kĩrĩa gĩkuo kĩũru. Jehova tũririkane no tũiguĩrĩre tha, Jehova tũririkane no twĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndanengana na thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, tondu me thĩinĩ wa hekarũ yaku nigetha magũteithie na makũgocithie. Aya matirĩ kuo nĩ tondu wa wendia na ũgũri, aya matirĩ kuo nĩ tondu wa roho wa kwĩyenda, aya matirĩ kuo na roho wa ũhinga, mekuo makĩmathia ũthiũ waku Ngai. Tũma tuone nĩ tondu nĩ ũrĩ ũhoti, tũma tuone nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya. Wega waku Ngai reke ũtwarane hamwe na ithuĩ, wega waku Ngai reke ũtũigane. Rũcinĩ rũrũ wĩra waku Mwathani nĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maitũ, nĩ mwagĩrĩru matũ-inĩ maitũ, nĩkĩo twerekereria harĩwe. Tiga marakara hĩndĩ ya mathĩna, tiga Baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya maruo tiga Baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ti itherũ ĩno hekarũ nĩ ĩgũcambithĩtie, ĩno hekarũ nĩ ĩkũnyararithĩtie, ĩno hekarũ ndĩgũtĩithĩtio na atĩa, nĩ kũnyararithĩtie wĩra waku. No twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, no tũhe ihinda rĩngĩ Mũrĩithi mwega. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa ũtũrehete thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ngũruta wĩra ũrĩa ũgũgũkenia, wĩra ũrĩa ũgũgũtĩithia, wĩra ũrĩa ũgũkũgocithia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. We nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathima andũ aku no monekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo
ngenge. Iria mukona mwamenwo na muthurwo ni andu, nao ni makaerithio ni muraika wakwa. Aria baba muria oro na irĩko baba muriaga na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ. Oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Mathayo 21 na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na itũũra rĩa Njatha-inĩ nĩkuo Mother Church itũ ĩrĩ na nĩkuo tũrĩ. Theophilus Church, Theophilus TV nĩkuo Ngai witũ atwĩhokeire wĩra ũrĩa atũhete nĩgetha tũmũrutĩre wĩra. Twathoma ũhoro wa hekarũ thĩinĩ wa Mathayo 21 kamũra-inĩ ga 12 atĩ nake Jesũ agĩtonya hekarũ ya Ngai akĩrutũrũra. Ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩno nĩ hekarũ yakorirwe kĩenderio, yakorirwe kĩgũrĩrwo, yakorirwe gĩthogoranĩrwo, no Jesũ akĩrakara nĩ tondũ wa wendia na ũgũri ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya ithe. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ ũrĩa ũkũrutũrũra kĩrĩa gĩkuo kĩũru thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno. Nĩ ngũtĩĩa mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũkweheria kĩrĩa gĩkuo kĩũru kĩrĩa kĩrathogoranwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩrathogoranwo, nĩ kũrĩ na indo irathogoranĩrwo kĩgongona-inĩ, nĩ kũrĩ na wĩra ũrarutwo wĩhithĩirwo, no tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ nĩ ekweheria kĩrĩa kĩrarĩrĩrio kando na uge wa Ngai. Wĩra wa Ngai ũrĩa ũracirĩrwo, Ngai nĩ ekũũrũgamĩrĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Wĩra wa Ngai ũrĩa ũrokĩrĩrwo, Ngai nĩ ekũũgitĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Jesũ agĩtuĩria akĩona andũ aya me thĩinĩ wa hekarũ, na tondũ me thĩinĩ wa hekarũ matireka ũrĩa hekarũ ĩtariĩ, matireka ũrĩa hekarũ ĩhana, mareka kũringana na wendi wa ngoro ciao ona meciria mao. Akĩingĩra thĩinĩ agĩkora nĩ wendia na ũgũri wĩkuo. Akĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ agĩkora maũndũ marĩa mekuo nĩ maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Nĩ kwarĩ na itĩ cia endia ndutura ona hekarũ-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ na itĩ cia endia ndutura, nĩ kũrĩ na itĩ cia andũ na maikarĩire itĩ icio magĩcirĩra wĩra wa Ngai kĩũmbe. Ona thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno, ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ mena mathugunda ma ngoro njũru, nĩ kũrĩ andũ mena meciria mathũku, na Ngai witũ nĩ egũka na hinya wake nĩ ũkũmarutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki wĩyo rutũrũraga kĩrĩa
kĩũru gĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, we othengagia kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, thengia kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Kũngĩkorwo kũrĩ andũ marathogorana, kũngĩkorwo kũrĩ andũ Ngai wakwa mwathani wakwa marakũrania mbeca na maũndũ marĩa marĩ kuo, Jehova mathengie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ona niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndarutũrũra kĩrĩa gĩkuo gĩothe kĩũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyũmba ya Ngai nĩ nyũmba ya ihoero, ti nyũmba ya gũka gũtarana andũ, ti nyũmba ya gũka kũgayania andũ, ti nyũmba ya gũka gwatũra andũ, ti nyũmba ya gũka gũtigithũkania andũ na wendo wa Ngai. Manyende niĩ ndĩ ta ndungata ya Ngai, ndikwenda wendo wa andũ, nĩ kaba twende Ngai ithuothe, tũmathie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ ithuĩ tũtigwetha bĩba kũrĩ andũ, tũtigwetha bĩba kũrĩ andũ arĩa Ngai atũnete, tũgwetha bĩba kwĩ Ngai ĩrĩa ĩtathiraga. Jesũ agĩtonya hekarũ ya Ngai, akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia, ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Agĩkĩmera ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo, no inyuĩ nĩ mũtũmĩte tuĩke ngurunga ya tunyani. Nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya ihoero, no inyuĩ nĩ mũtũmĩte tuĩke ngurunga ya tunyani. Nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke nyũmba ya ũhinga, nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke nyũmba ya kũmenwo, nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke nyũmba ĩtarĩ ya gũtĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ĩno nyũmba nĩ gũtuĩka nyũmba ya ihoero, na gũkũ andũ nĩ marĩingĩraga kuo, makarĩa na makanyua kiugo kĩa Ngai, makanyotoka mũgate wa muoyo, makarĩa mwĩrĩ na makanyua thakame ya Jesũ Kristo, makoima marĩ ohore na marĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ũhinga ũngĩkorwo wĩ kuo, cionje itingĩhonera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ithuĩ itingĩthiĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũhinga ũngĩkorwo wĩ kuo, rũmena rũthũrũ rũngĩkorwo rwĩ kuo, Jesũ ndangĩonekana thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno yake. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũrĩa woire mũcarica, akĩrutũrũra arĩa othe mendanagĩria kuo, arĩa othe mathogoranagĩra kuo, akĩmarutũrũra nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ Ngai ũkũrutũrũra ũhinga ũrĩa wothe wĩ kĩgongona-inĩ, nĩ Ngai ũkũrutũrũra ũkoroku wa mbeca ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ, nĩ Ngai ũkũrutũrũra rũmena rũrĩa andũ a Ngai mamenetwo naruo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, nĩ Ngai ũkũrutũrũra ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio nĩ ngoma thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai. Ngai, ririkana kĩrĩndĩ gĩaku, ririkana andũ aku. We watonya thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno, nĩ kuuga ũroigire ĩno nĩ nyũmba yakwa na nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ nĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani, nĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ũhinga, ngurunga ya rũthũũro, ngurunga ya rũmena. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wega ũigue mũgambo wa Ngai, nĩ wega ũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkũgarũrũka, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩkũgarũrũka ũtũũro-inĩ waku wothe. Jesũ mũthamaki wa thamaki, kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩtonya hekarũ ya Ngai, na tonya hekarũ ya Ngai, agĩkora arĩa othe mendanagĩria kuo, akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia, ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Itĩ cia arĩa mendagia ndutura agĩcithengia, arĩa makũranagia mbia na ndutura akĩmathengia. Nĩ kũrĩ andũ marakũrania mbia na mĩoyo ya andũ, nĩ kũrĩ andũ marakũrania mbia na ciana cia athuri na atumia na anake na airĩtu. No Ngai tũteithie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndigakũranie mbia na mĩoyo ya andũ, ndigakũranie mbia na athuri, ndigakũranie mbia na atumia arĩa marĩ kuo, ndigakũranie mbeca na anake na airĩtu arĩa marĩ kuo, no arĩa marĩ ho marĩ na roho ũyũ wa ũhinga wa gũkũrania mbeca na mĩoyo ya andũ. Nĩ ndakanja raini ciothe cia ndaimono, nĩ ndakanja raini ciothe cia Saitani. Ndetĩkia kwĩ Ngai ũtacenjagia, ona kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jesũ nĩwe warutũrũrire
ine arĩa othe mathogoranagĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩwe warutũrũrire arĩa othe marĩ hekarũ-inĩ thĩinĩ akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura agĩkĩmera ũhoro nĩ wandĩkĩtwo nyũmba yaku ĩgetagwo nyũmba ya ihoero no inyuĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya tunyani nĩ mũtũmĩte wĩra wa Ngai wagithio gĩtĩo nĩ mũtũmĩte wĩra wa Ngai wagithio kĩene nĩ kũũtua wĩra wa ũtunyani nĩ kũũtua wĩra wa maheni ahunjia nĩ magarũrũkĩte andũ othe nĩ magarũrũkĩte nĩ magĩte kwaria kiugo ũrĩa gĩtariĩ nĩ magĩte kũheana ndũmĩrĩri ũrĩa itariĩ marario ndũmĩrĩri cia mbeca nĩ tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai twĩkĩrĩire nda ici citũ tarĩ Ngai no Ngai tũtigithũkanie na roho wothe wa ũkoroku tũtigithũkanie na roho wothe wa ũhinga tũtigithũkanie na roho wothe wa maheni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wĩ igũrũ nĩ ũkũigua nĩ ũgũtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda wĩyamũrĩre kĩgongona gĩkĩ nĩ ndĩrenda wĩthererie kĩgongona gĩkĩ nĩ ndĩrenda ũrutũrũre kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩũru kĩrĩ gĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rutũrũra nĩ tondũ wĩ Ngai rutũrũra kĩgongona-inĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũtagĩrĩire kĩgongona-inĩ ũrutũrũra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti rutũrũra arĩa marĩ na ũhinga kĩgongona-inĩ rutũrũra arĩa matakũmenyete wega Mwathani marakũrania mĩoyo ya andũ na mbia mararuta magongona mohoi wa mĩhianano na makarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova roho wa ũkoroku ũrutũrũre kĩgongona-inĩ roho wa rũthũũro ũrutũrũre kĩgongona-inĩ roho wa rũmena ũrutũrũre kĩgongona-inĩ roho na wara wothe na ũhinga wothe wa Saitani ũrutũrũre kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki mwene thayũ na mwene hinya ona mwene riri egocithie na kĩgongona gĩake Mwathani arogocwo mũno maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 na atumumu na ithua magĩthiĩ kũrĩ we hekarũ-inĩ nake akĩmahonia wona kĩrĩa kĩũru gĩa thengio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai itumumu ciaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ ũhinga nĩ wa thengio tondũ rũmena nĩ rwa thengio tondũ njatũkano nĩ ya thengio itumumu nĩ ikuona rĩngĩ cionje nĩ igũcambica rĩngĩ nĩ igũcambicũka rĩngĩ nĩ ikũrũgarũga rĩngĩ nĩ igũkena rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa arwaru nĩ mekũhonio tondũ kĩrĩa gĩkũgiragia roho wa Ngai aharũrũke thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ gĩa thengio nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ gĩa thengio nĩ Jesũ Kristo wa Ngai atumumu nĩ mekuona rĩngĩ ithua nĩ igwĩtwara rĩngĩ cionje no igwĩtwara rĩngĩ atumia arwaru no mekũhona athuri arwaru no mekũhona ciana no ikũriũka ona karĩa kanjairũ gakuĩte no kariũkire Ngai witũ wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe na igũrũ rĩa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka maandĩko ma Ngai makoiga na atumumu na ithua magĩthiĩ kũrĩ we hekarũ-inĩ o ĩyo yendanagĩrio Mwathani arogocwo nake akĩmahonia o gũkũ gũkwendanagĩrio ndutura o gũkũ kuma no hinga gũgĩthambio na gũgĩthera Jesũ witũ agĩkwamũra kũhonania gũkĩoneka thĩinĩ wa hekarũ kwamũra na gũkĩoneka thĩinĩ wa hekarũ itumumu ikĩoneka thĩinĩ wa hekarũ na igĩtuĩka cia kũhingũrwo maitho cionje na ithua igĩkĩoneka thĩinĩ wa hekarũ na tondũ nĩ theririo nĩ mweneyo hinya wa kwarahũra no kĩoneka hinya wa kũhonania ũkĩoneka nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku reke hinya waku wonekane igũrũ rĩa gũtheria gĩko kĩrĩa kĩrĩ kuo igũrũ rĩa gũtheria wara ũrĩa ũrĩ kuo igũrũ rĩa gũtheria maheni marĩa marĩ kuo igũrũ rĩa gũtheria rũthũũro rũrĩa rũrĩ kuo itumumu ituĩke cia kuona ciaingĩra thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno igoka na ikona hinya wa Ngai arĩa mohetwo makohorwo arĩa manyamarĩkĩte makanyamarũrwo arĩa hinyaru magekĩrwo hinya nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ kuo rĩ hinya wa Ngai nĩ wonekana kuo nĩ gwatherio nĩ kwarutwo gĩko gĩothe atumumu makĩoywo makĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai makĩhonio na magĩtherio Mwathani arogocwo arĩa othe marĩ arwaru makĩhonio ũguo noguo ngwenda Ngai wĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ
Kĩrĩa gĩkuo kĩũru gĩkũgiria kũhonania kũrekererio, Jehova gĩthengie. Jehova kĩrĩa ũrona gĩtagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩthengie, nĩgetha andũ aya Ngai aya maguthũrĩtwo nĩ mĩrimũ maingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ makahonio, tondũ ĩno nĩ hekarũ yaku. Wĩgocithie Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Watwĩra nake Jesũ agĩtonya hekarũ ya Ngai, akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia, ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Kamũra-inĩ ga 13 agĩkĩmera ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, nyũmba yaku ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo, no inyuĩ nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya tunyani. Akĩmahe ũhoro na akĩmera, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya ihoero, no inyuĩ nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya tunyani. Na nĩkĩo na mĩrimũ yarehwo kĩgongona-inĩ andũ matirahonio, tondũ Ngai arũthĩrĩria ndarona kĩgongona, arona ũhinga ũrĩa wĩna pastors, arona ũhinga ũrĩa wĩna ma-reverend, arona ũhinga ũrĩa wĩna ma-bishop, arona ũhinga ũrĩa wĩna ma-evangelist, arona ũhinga ũrĩa wĩna ma-apostles. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, arũthĩrĩria arona ũhinga ũrĩa wĩna ma-presbyter, arĩa othe manengeretwo wabici ya Mwathani magakoragwo kũrĩ na ũhinga mũnene ũragiria kũhonanio kũrekererio, ũragiria kuohoranwo kũrekererio. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. We wĩna ũhinga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, kwĩ mũndũ wĩ harĩa nja wetereire kũingĩra ahonio, no nĩ aregete kũingĩra ahonio tondũ wa ũhinga waku. Garũrũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. We mwaganu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ kũrĩ kĩonje kĩ harĩa nja gĩetereirio thengerio waganu waku kĩgongona kĩamũrwo, nĩgetha kĩgĩre ũgima wakĩo wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa 15, na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai na anene, na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona andĩki marũa monire ciĩko cia magegania iria ekire, ona ciana ikĩanĩrĩra hekarũ thĩinĩ ikiugaga Hosana mũrũ wa Daudi-rĩ, makĩrakara. Bwana asifiwe sana. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ mwaigua. Thutha wa Jesũ gwĩka maũndũ mega, rwĩmbo ruotoria na rwĩmbo rwa rũgoco rũkĩgĩa na tũnua-inĩ twa ciana, rũkemi ruohonokio rũkĩgĩa kanua-inĩ ga ciana. Ciana ikĩanĩrĩra mũno na ikiuga Hosana, Hosana, Hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Afarisai na athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ na ũhinga kĩgongona-inĩ makĩambĩrĩria kũigua ũũru ngoro, makĩambĩrĩria gwakanwo nĩ ngoro. Arĩa mathiĩte nĩgetha magatege andũ mathiĩ makambĩrĩrie makanitha nao, arĩa mathiĩte nĩgetha marĩe na manyue, arĩa mathiĩte nĩgetha magĩe igweta na magĩe ngumo, makĩambĩrĩria kũigua ũũru ngoro, nĩ tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩatherio na nĩ kwambĩrĩria kwamũkĩrwo ciama thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Naruo rũgoco rũrĩa ruonekire tũnua-inĩ twa twana nĩ thiomi cia igũrũ, thiomi njerũ iria ithiomagwo nĩ andũ matarĩ na ũhinga, iria ithiomagwo nĩ andũ matarĩ na rũmena, iria ithiomagwo nĩ andũ matarĩ na rũthũũro, iria ithiomagwo nĩ andũ marĩ na wendo mũingĩ, na iria ihonokanagia. Tondũ thiomi ciheanĩtwo nĩ Ngai nĩ ihonokanagia, nĩ ciohoranaga, nĩ iteithagia andũ a Ngai, nĩ ciakaga kanitha wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ti kũmomora imomoraga, nĩ gwaka ciakaga. Ti gwakũra ciakũraga, nĩ gwaka ciakaga. Rwĩmbo Hosana rũgĩkĩrwo rũrĩmĩ-inĩ rwa ciana, rũgoco-inĩ rwa ciana, ciana ikĩanĩrĩra ikiuga Hosana.
guthera kurathimwo niwe we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhotanaga thĩ na ũhotanaga igũrũ, na wandĩki marũa na Farisai na athĩnjĩri Ngai makĩrakara mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona andĩki marũa monire ciĩko cia kũgegania iria ekire, ona ciana ikĩanĩrĩra hekarũ thĩinĩ ikiugaga Hosana mũrũ wa Daudi-rĩ, makĩrakara. Ciana ikĩnyitwo nĩ rwĩmbo ruotoria thĩinĩ wa nĩmĩ-inĩ ciao, makiuga Hosana mũrũ wa Daudi, kũrathimwo nĩwe, Hosana mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Hosana mũthamaki wa thamaki, Hosana mwene riri, Hosana ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, Hosana mũthamaki wa thamaki, Hosana mwene hinya, Hosana mwene ũtorania, Hosana mũrutani wa arutani. Andĩki marũa na Farisai na athĩnjĩri Ngai makĩrakara. Mwathani arogocwo. No Jesu akĩmenya andũ acio nĩ marakara, nĩ tondũ rwĩmbo rũrũ rũinwo nĩ ciana nĩ rwĩmbo ruotoria. Ngoina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Ũtorania wa Ngai ũkĩonekana, nginya ciana ikĩgĩa na rwĩmbo rwerũ, nginya ciana ikĩgĩa na rwĩmbo ruotoria, hinya wa Ngai ũkĩonekana. Andũ aya makĩrakara na makĩigua ũru mũno, makĩigua thĩna ngoro ciao thĩinĩ, makĩigua ruo ngoro ciao thĩinĩ, nĩ kuona nginya ciana nĩ ciamagarũrũka, na meciragio nĩ athuri a kanitha ega, meciragio nĩ atungatĩri a Ngai ega, no magĩkorwo nĩ akũrakarĩra kiugo kĩa Ngai na ũtorania wa Ngai. Magĩkorwo nĩ atungatĩri arĩa matendagĩra andũ maũndũ mega, magĩkorwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa mahoyagĩra andũ makue na mathire, magĩkorwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga andũ magongona ma ndaimono, na arĩa mahoyagĩra arĩa angĩ mathire nĩgetha o megwatĩre kĩrĩa marenda kwĩgwatĩra, magĩkorwo nĩ athĩnjĩri Ngai a mũthemba ũcio. No Ngai akĩgarũra agĩkĩra rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rwa Hosana, gũthera kũrathimwo mũrũ wa Daudi, rũrĩmĩ-inĩ rwa ciana. Makĩrakara na makĩigua ũru mũno, na hekarũ ririkane hĩndĩ ĩyo nĩ kũrutũrũrirwo indo iria ciĩkuo njũru, nĩ kũrutũrũrirwo roho wa wendia na ũgũri, nĩ kũrutũrũrirwo roho wa ũhinga, roho wa biacara nĩ weheririo kanitha-inĩ. Ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ kanitha nyingĩ ciĩna biacara nyingĩ thĩinĩ wa makanitha, Ngai witũ nĩ ekũrutũrũra roho ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, haleluya, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, makĩmũria atĩrĩ, kaĩ ũtekũigua ũrĩa ciana ici ikuuga? Meciragia Jesu nĩ ekũbinga uga wa ciana. Kaĩ ũtekũigua ũrĩa ciana ici ikuuga? Kaĩ ũtekũigua ũrĩa ciana ici ikũgoca? Kaĩ ũtekũigua? Tiga ũigue ũrĩa Jesu amacokeirie. Mwathani arogocwo. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, ĩni nĩ ngũigua, tondũ nĩ arĩ na matũ ma kũigua. Ĩni nĩ ngũigua. Na inyuĩ-rĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma ciugo, na nĩguo mũretua nene a mawatho? Ka mũtarĩ mwathoma watho? Ka mũtarĩ mwathoma ciugo ici? Nĩ ciugo irĩkũ ici? Atĩ tũnua-inĩ twa twana na ngenge nĩ watũmire hoime rũgoco rũrĩa rũiganĩru. Tũnua-inĩ twa ciana na ngenge we Ngai nĩ watũmire hoime rũgoco rũrĩa rũiganĩru. Thayũ na riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Hinya wa Ngai ũronekana igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũnua-inĩ twanyu Ngai nĩ atũme hoime rũgoco rũrĩa rũiganĩru rwa gũtĩithia Ngai. Kanua-inĩ gakwa Ngai tũma hoime rũgoco rũrĩa rwega rwa gũgũtĩithia na rũrĩa rũiganĩru. Mwathani arogocwo. Kanua-inĩ gakwa Ngai ũrotũma haine rwĩmbo ruotoria rũrĩa rũgũgũtĩithia na rũrĩa tũgũkũgoca naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu akĩmera, kamũtarĩ mwathoma ciugo ici? Tondũ nao maroria Jesu atĩrĩrĩ, ko ũtekũigua ũrĩa ciana ikuuga? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake akĩmoria, kaĩ na inyuĩ mũtarĩ mwathoma ciugo ici? Mũigue atĩ tũnua-inĩ twa ngenge kĩrĩa kĩriumaga kuo? Mũigue tũnua-inĩ twa ngenge kĩrĩa kĩriumaga ho? Mũigue tũnua-inĩ twa ngenge rwĩmbo rũrĩa rũrĩinagwo ho? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Atĩ tũnua-inĩ twa twana na ngenge
nĩ watũmire hoime rũgoco rũrĩa rũiganĩru. Nake agĩtigana nao, akiuma itũũra rĩu, agĩthiĩ Bethania, akĩrara kuo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Hekalu nĩ kĩgongona kĩa Ngai, no nĩ gĩtuĩtwo ngurunga ya tunyani, nĩ gĩtuĩtwo ngurunga ya henania. Hekalu ĩyo ĩngĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ witũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkuĩte magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkuĩte ũhinga mũingĩ. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkuĩte rũmena rũingĩ. Tatiga gwĩtua special honokio-inĩ. Tatiga gwĩtua mũndũ wa bata honokio-inĩ. Tamenya ithuothe tũrĩa mathia muoyo nĩ gũcaria tũracaria Ngai, nĩ gwetha tũretha Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromwĩka wega. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maya ma rũcinĩ, twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai witũ akũrathime mũno, Ngai witũ akuonekanĩre mũno, Ngai witũ agũteithie mũno. No taũkwo nĩ hekalu ũrĩa ĩhana, ndĩbatiĩ kwendanĩrio, ndĩbatiĩ kũgũranĩrwo, ndĩbatiĩ gũkorwo na roho wa ũhinga, ndĩbatiĩ gũkorwo na roho wa rũmena, ndĩbatiĩ gũkorwo na magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Na Jesũ akarutũrũra maũndũ macio mothe. Wonje ũrĩa wĩ thĩinĩ wa hekalu nĩ ũgũthira, mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa hekalu nĩ ũgũthira, ruo rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa hekalu nĩ rũgũthira. Kwaya gũkorwo rũmena rwaku nĩruo rũrahingĩrĩria andũ arĩa arwaru maingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai matingĩhona, nĩ tondũ wa rũthũũro rwaku, nĩ tondũ wa rũmena rwaku rũrĩa ũkĩte kwenderia andũ a Ngai, rũrĩa ũkĩte kũneana kanitha-inĩ, rũrĩa ũkĩte gũthũkia wĩra wa Ngai naruo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. No tũgũthiĩ na mbere na mahoya nĩgetha Ngai witũ atuĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nacio hekalu ici cia mĩĩrĩ nĩ tũkũgweta hanini ũhoro wacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũcio menya ũrendwo ũikare wĩ mũtheru. Mwĩrĩ ũhakagwo gĩko nĩkĩ? Mwĩrĩ ũhakagwo gĩko nĩ kuna maathani 10 ma Ngai. Mwĩrĩ ũhakagwo gĩko nĩ kwagarara uge wa Jehova Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhakagwo gĩko nĩ roho wa ũmaraya. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũgĩaga gĩko nĩ roho wa ũtharia. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũgĩaga gĩko nĩ kũruta magongona matagĩrĩire. Na mwĩrĩ ũyũ ririkana nĩguo ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Mwĩrĩ ũyũ ririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩguo ũrutĩirwo igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku mũno, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gĩkarekereria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wakinyire kwaguo na Saitani endaga kũũcina na gũtũũra ũcinaga na mwaki wa tene na tene. No igũrũ na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arenda gũgakũgarũrĩra mwĩrĩ ũyũ waikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũgatũrania na Jesu ũtarĩ mũthia, hatarĩ mũthia, metuko matarĩ mũthia, sorry. Bwana asifiwe sana. Hekalu ĩno ya mwĩrĩ rĩ, nĩ kĩgĩraga thĩinĩ wa hekalu ĩrĩa yakĩtwo na moko ma mũndũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtonyaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkambĩrĩria gwĩtĩĩa. Tondũ hihi nĩ ũrarũthĩrĩria ũkona wĩna gatani mũthemba mwega mũno. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtonyagia thĩinĩ wa hekalu-inĩ ya Ngai, ũkaũtonya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkambĩrĩria kuona andũ arĩa angĩ ta matarĩ andũ, ũkambĩrĩria kuona ta wĩ mũũgĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtonyagia hekalu-inĩ ya Ngai ũrĩ na ũhinga na rũmena na rũthũũro. Ũgakorwo mwĩrĩ ũyũ waku onaguo nĩ ũkuĩte thoko itiganĩte, onaguo nĩ ũkuĩte maũndũ matiganĩte. No nĩ tũgwĩtĩkia Ngai tondũ nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa hekalu, nĩ egũtũhonia mehia, nĩ egũtwehereria mehia na tũhonie mĩrimũ yothe ya mehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ egũtũhonia mĩrimũ yothe ya mehia, mĩrimũ ya mehia ma gwĩciranĩria ũru, ma gũthugundanĩra ũru ona ma gwĩkana maũndũ matagĩrĩire. Ngai witũ nĩ egũtũhonia tondũ nĩ aingĩra. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku rwĩrĩgĩte kwaria wega rĩ, meciria maku na me thĩinĩ wa hekalu mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku rĩ, merĩgĩte gwĩciria wega rĩ, ngoro ĩno yakwa ĩrĩgĩte gũthugunda wega rĩ, ngoro ĩno yakwa rĩ ĩrĩgĩte gũthugunda wega rĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ wakwa wĩrĩgĩte gũkenia Ngai rĩ, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndĩwerekagĩrio kwa ngoma. Ngai ruta mwĩrĩ ũyũ wakwa gwa Saitani. Ngai nĩ arute mwĩrĩ ũyũ waku kwa ndaimono. Nĩ ũtungatĩte Saitani ihinda inene na ndarĩ irĩhi rĩake nĩ mwaki wa tene na tene. Nĩ ũrutĩte wĩra wa ndaimono kahinda karaihu, na wĩra wa Ngai no ũgwetereire nĩgetha ũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tiga gwĩtĩkĩra kũrutithia mwĩrĩ ũyũ wĩra wa ndaimono, na ũĩ wega no ũrutithie wĩra wa Ngai na irĩhi rĩho. Irĩhi rĩa wĩra wa ndaimono ũmenye nĩ gĩkuũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wega ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Ĩno nĩyo hekalu nene ĩrĩa tũngĩthaitha Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai oke arutũrũre thoko ciĩ gĩko thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Oke arutũrũre thoko njũru moko-inĩ maitũ tondũ moko maitũ nĩ ma mbara. Oke arutũrũre ndũnyũ magũrũ-inĩ maitũ tondũ tũthiaga itindo-inĩ iria itagĩrĩire.
Ngai tuhonokie, tuhonokie Mwathani. Ngai ruturura kiria kiuru thiini witu, ruturura kiria gitagiriire thiini witu, tondu ni tuinamirire ndaimono ihinda iraihu. Tutigocithitie wira waku Mwathani, no kuma ndagika-ini no na ithaa riri Ngai ni ngutiithia wira waku, ni ngugocithia wira waku. Ndi muthuri, ndi mutumia, ndi mwanake, ndi muiritu, ni ngugocithia wira waku. We Ngai wa iguru thamakaga guku thi na ugathamaka matu-ini. Meciria makwa maturite meciritie uru, ngoro yakwa iturite thugundite maundu ma waganu, moko makwa mature maitite thakame, maguru makwa maturite maingirite maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire. Uguo hekalu ino ya mwiri uyu wakwa ni thatu na ni thahu. Moko makwa na manaruta indo cia thigino yakwa magongona-ini matagiriire. Uguo moko makwa ni mathahu. Rurimi rwakwa rutikenaga rwaragio maundu ma uru. Ngai uka nigetha ututhererie hekalu ino, ukoruturure wendia na uguri uria wi thiini wa hekalu-ini ya miri itu. Miri ino niwe thiaga nyumba-ini cia umaraya, miri ino niwe thiaga nyumba-ini cia ũgona ũragũri, miri ino niwe thiaga nyumba-ini cia ũhoi wa mihianano, na ati ni hekalu yaku. Ino ti hekalu theru, ni hekalu ina giko. No ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, ino hekalu ni gutherio. Ni thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba iguru. Ino hekalu ni gutherio. Ni thakame ĩrĩa ĩraitikire muthenya barigici ni tondu wa guthambia mĩĩrĩ ino na hekalu ino ya Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witu, twiragwo ni maandiko mĩĩrĩ ino itu ni hekalu ya Ngai. Ukirora mwiri uyu waku muthuri uyu ni hekalu ya Ngai, na giko kiria mwiri uyu winaguo. Mutumia, ukirora mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai, kai uhinga uigite hagithe nduigitio mwiri-ini ucio waku, kai rumeno ruigite hagithe nduruigitio mwiri-ini ucio waku, no coke uge uhenanie ati mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai. Mwathani arogocwo. Andu a Ngai, turoiga mĩĩrĩ ĩno itũ ni hekalu ya Ngai, kai tutoinite maathani 10 ma Ngai, kai tutacumĩkĩirio na mĩĩrĩ ĩno, kai tutatheranĩtio na mĩĩrĩ ĩno, kai tutekĩte maũndũ me magigio na mĩĩrĩ ĩno. Akĩrĩ Jesu Kristo tuthambie na tutherie, nigetha mĩĩrĩ ĩno ĩkinyanĩre gũkorwo ĩ hekalu ya Ngai, nigetha mĩĩrĩ ĩno ĩgacĩre gũkorwo ĩ hekalu ya Ngai. Mwanake ũroiga mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekalu ya Ngai. Tarora indo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩyo ya Ngai. Bangi icio wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũnyuĩte rĩ, ndawa icio cia kũrebia ũnyuĩte rĩ, ũrera andũ no kera kĩrĩndĩ mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekalu ya Ngai. Mwathani arogocwo. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtigĩte gũtuĩka hekalu ya Ngai, nĩ tondũ nĩ tũmĩtukanĩtie na maũndũ ma thĩ. No nĩ gũtuĩka hekalu ya ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ gũtuĩka hekalu ya Ngai witũ, twetĩkĩra gũthambio na gũtherio ariũ na arĩa ithe witũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ĩtĩkĩrai mĩĩrĩ ĩno ĩtherio, ona niĩ njigue na njĩtĩkĩre mwĩrĩ ũyũ ũtherio, nigetha ona ngĩruta ũira ngiuga mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ hekalu ya Ngai, kwarorwo gũkaga kameni ka ũũru o wothe, kwarorwo gũkaga ũhinga, kwarorwo gũkaga rũmena, kwarorwo gũkaga rũthũũro, kwarorwo gũkaga ũkoroku wa mbeca, kwarorwo gũkaga ũmaraya. Igũrũ rĩkandutĩra ũira rĩkoigana ti itherũ, ĩno nĩ hekalu ya Ngai. Ũmũthĩ ndũngĩrutĩrwo ũira wĩtwo hekalu ya Ngai, tondũ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũhana roho wa ngui iria itahĩkaga matahĩko igacokera matahĩko macio. Ngai arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ nginya ona gĩkeno nĩ kĩagĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno, o tũkĩmĩtaga hekalu ya Ngai. Hekalu ya Ngai nĩ theru, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ ndenda gĩko kĩa mawaganu, Ngai witũ ndenda gĩko kĩa mehia, Ngai witũ ndenda meciria mathũku, Ngai witũ ndenda mathugundo ma wara, Ngai witũ ndenda nyamũkano. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ĩtuĩke hekalu ya Ngai, nĩ kũrabatarania wendo thĩinĩ witũ, nĩ kũrabatarania ũrũmwe thĩinĩ witũ, nĩ kũrabatarania ũtheru
wa kwaga mehia ma waganu wa thĩ thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We mũtumia ũyũ mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Ngai, na haha njohero-inĩ githĩ tiho ũigaga mĩano, githĩ tiho ũigaga ngai ciaku cia mĩhianano? Nĩkĩ gĩatũma ũtukanie hekarũ ya Ngai na ũhoi wa mĩhianano? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũririkana tũtige ũira wa maheni atĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai, na nĩyo yumagaraga ĩgathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩyo yumagaraga ĩgathiĩ magongona-inĩ matagĩrĩire, nĩyo yumagaraga ĩgathiĩ mĩgithi, nĩyo yumagaraga ĩgathiĩ njohi-inĩ. Na tũrĩ o kũu njohi-inĩ no tũroiga mũrũ wakwa nĩ hekarũ ya Ngai. Ĩyo ti hekarũ ya Ngai, nĩ hekarũ ya Saitani. Na nĩyo Jesu arũngiĩ mũrango-inĩ akĩringaringa arutũrũre kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai, kĩrĩa gĩkuo kĩũru kĩa hekarũ ya Ngai gĩkĩrĩtwo kuo nĩ ngoma. Jesu nĩ ekũrutũrũra nĩ tondũ nĩ arĩ hinya. Jesu nĩ ekũrutũrũra nĩ tondũ nĩ arĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mĩĩrĩ ĩno itũ ti therũ nĩ hekarũ ya Ngai, no tũtireka kũringana na ũtheru wa Ngai, tũtireka kũringana na ũthingu wa Ngai, tũtireka kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrenda igũrũ rĩa hekarũ ĩno ya Ngai. Tũreka kũringana na ũrĩa tũrenda, tũreka kũringana na ũrĩa tũcirĩire, tũreka kũringana na kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ na kwenda kwaguo, tũgeka kũringana na kwĩrirĩria kwa meciria mathũku, tũgeka kũringana na kwĩrirĩria kwa mathugunda moru ma ngoro citũ. Ngai nĩ atũteithie tũtaũkwo nĩ hekarũ ya Ngai nĩ kuuga atĩa. Jesu arũthĩrĩirie hekarũ ĩrĩa yakĩtwo na moko ma athĩnjĩri Ngai, ĩrĩa yakĩtwo na moko ma Farisai na andĩki marũa, yamũrĩtwo ĩ kĩgongona kĩa Ngai, akĩrũthĩrĩria akĩona kũrĩa nĩkuo kũramũrĩtwo gũgatuo nyũmba ya ihoero. No rĩu andũ aya nĩ mamĩgarũra na nĩ mamĩcenjia, mamĩtua ngurunga ya tunyani. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ririkana nĩ mĩkuĩre mũtharaba-inĩ, na nĩyo yamũrĩtwo ĩ hekarũ ya Ngai. No thutha wa gũkuĩrwo na gũitĩrwo thakame, mĩĩrĩ ĩno itũ tũkamĩgarũra ĩgatuĩka itumĩro rĩa maũndũ ma ndaimono, ĩgatuĩka thito ya maũndũ ma Saitani. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtuĩkĩte thito ya mawaganu ma Saitani. Gwethwo ũhoi wa mĩhianano wĩ naguo mwĩrĩ-inĩ waku, gwethwo ũmaraya wĩ mwĩrĩ-inĩ waku, gwethwo ũici wĩ mwĩrĩ-inĩ waku, gwethwo rũmena rwĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Ũguo mwĩrĩ waku ti hekarũ ya Ngai, nĩ thito ya wĩra wa ndaimono, nĩ thito ya wĩra wa Saitani, nĩ thito ya wĩra wa ũrĩa mũũru. Ngai nĩ akũruta thito-inĩ ya mawaganu, akũingĩria ũtheru-inĩ na ũthingu-inĩ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke complete hekarũ ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũrathima, Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arogũtoranĩria, Ngai witũ arokũhotanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Reke mĩĩrĩ ĩno ĩtige gũtuĩka thito ya wara wa Saitani. Wara wa Saitani ũigĩte mwĩrĩ-inĩ waku, ũhinga wa Saitani ũigĩte mwĩrĩ-inĩ waku, waganu wa mĩthemba yothe ũigĩte mwĩrĩ-inĩ waku. Ũguo mwĩrĩ waku nĩ thito ya wara wa ngoma. No nĩ ũrarũgama mbere ya andũ ũkoiga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ kaĩ mũtakĩũĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. No yaku ndakwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, menya nĩ thito ya ngoma, tondũ gwethwo rũmena rwĩ thito-inĩ yaku, gwethwo rũthũũro rwĩ mwĩrĩ-inĩ waku, gwethwo ũiru wĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Ũguo ũigĩire ngoma mathaga make mothe thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Wĩtigithũkanie na thito ya ndaimono, wĩtigithũkanie na wara wa ngoma, nĩgetha ũhote gũtungata Ngai, nĩgetha ũhote kwaria kiugo kĩa Ngai. No kiuga nĩ hekarũ ya Ngai, ĩkorwo biũ nĩ hekarũ ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩ mwaigua inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No tũgũthiĩ na mbere na kwaria mũgambo wa Ngai. Ngai witũ amũrathime. Thank you.
ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja. Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
kuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Nĩtwambaga gũikĩria hanini na tũgakĩgoca. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩtwataũkwo nĩ ũhoro wa hekalu ya mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ hekalu ya Ngai, nowe ũmĩtuĩte thito ya ngoma. We ũmĩtuĩte thito ya Saitani. We ũmĩtuĩte thito ya mawaganu. Ũgakorwo kana ĩgakorwo ndĩngĩtĩka hekalu ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Na Ngai witũ arotheria mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtuĩke ti theru hekalu yake kũna, ĩkuwe thingu, ĩkuwe theru, yeherie gĩko gĩothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ti theru mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekalu yaku. No Saitani nĩ amĩtuĩte thito ya maũndũ make. Nĩtwaregana na wara wothe wa Saitani. Ũyũ tũtikithĩtie waganu. Wara ũyũ tũtikithĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ maũndũ moru. Nĩtũkuithĩtio maũndũ maritũ nĩ ndaimono. No nĩtwameyaũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwathenga waganu-inĩ Mwathani. Nĩtwathenga ũhinga-inĩ Ngai. Nĩtwathenga ũragani-inĩ. Nĩtwoima ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩtwatigana na gũcumĩkĩra indo ciene. Jehova tũthambie tũthere. Nĩtwataũkwo hekalu ĩno nĩ yaku, no Saitani amĩtuĩte thito yake, akamĩkuithia maũndũ make mothe moru. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩndagũtĩĩa we mũnene wa nene. Nĩndakwambararia we Ngai mwene thayũ. We Ngai mwene riri nĩndagũtũgĩria. We Ngai mwene hinya we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Nĩndakũnenehia mũno. Nĩtwerirĩria mĩĩrĩ ĩno itũ ti theru ĩtuĩke hekalu yaku kũna, ona ĩtuĩke hekalu yaku theru. Tũtigithũkanie na wara wothe wa ndaimono. Tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya Saitani. Tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa Saitani aikagĩrĩria na athagĩrĩria mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakararia Saitani na mawĩra make mothe. Twakararia Saitani na nduma ciake. Twakararia Saitani na mawĩra make. Ũũgĩ wake wothe nĩtwaũitĩrĩra thĩ. Tuoya umba icoki rĩa Roho Mũtheru. Tuoya kiugo kĩa Ngai gĩrĩithie mĩĩrĩ ĩno na kĩmĩtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgoca mũno, nĩndakũnenehia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. We Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũnaigua thĩna na ndũnetigĩra kũingĩra thĩinĩ wa hekalu-inĩ ya Ngai, kũrutũrũra arĩa othe mendagia kuo.
arĩa othe marendanagĩria kuo, arĩa othe marathogoranagĩra kuo, ndũnaigua thĩna kũmarutũrũra, ndũnaigua thĩna kũng'aũrania metha ciao, ndũnaigua thĩna kũhurunja mbeca ciao, ndũnaigua thĩna kũhingũrĩra mbũri ciao na ndutura ciao. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ũrĩa ũrarutĩire nyũmba ya thoguo ũira atĩ nyũmba ĩno nĩ ya awa, ĩno nyũmba nĩ ya Ngai, ĩno nĩ hekarũ ya Ngai, na nĩ nyũmba ya ihoero. Nyũmba yakwa nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani, inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ici, mũmĩtuĩte ngurunga ya ũhinga, mũmĩtuĩte ngurunga ya rũmena, mũmĩtuĩte ngurunga ya rũthũũro, mũmĩtuĩte ngurunga ya ũhoi wa mĩhianano, ũkĩrutũrũra indo icio ciothe kuo. Na rĩrĩa warutũrũrire maũndũ maya, cionje na ithua na itumumu ciothe ikĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ, arĩa othe marĩ arwaru makĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ, no thĩ ũgĩtuĩka wa kũmahonia. Na rĩrĩa tũkenge tuonire nĩ kwahonanio, na hekarũ nĩ yacoka ũrĩa ĩratariĩ, rwĩmbo ruotoria rũkĩingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwa ciana cikiuga hosana gũthera, hosana kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Afarisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai makĩrakario nĩ rũgoco rwa ciana, magĩkwĩra ta thikĩrĩria, kaĩ ũtegũkĩigua ũrĩa ciana iranĩrĩra ikoiga, nawe ũkĩmoria kaĩ mũtathomete maandĩko, na kaĩ mũtamenyete ũrĩa maandĩko moigĩte atĩ tũnua-inĩ twa ciana nĩ hekuma rũgoco ruotoria, tũnua-inĩ twa twana nĩ hekuma rwĩmbo ruohotani, na nĩ rwĩmbo ruogoci rũrĩa rwagĩrĩire. Ũguo tũnua-inĩ twa ngenge hena rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire. Nĩ twanyiha mũno Mwathani, nĩ twanyiha mũno Ngai witũ, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre tũtuĩke ngenge wĩra-inĩ waku, tũtuĩke ciana wĩra-inĩ waku, nĩgetha nĩmĩ-inĩ ici citũ ciume rwĩmbo ruotoria, o rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire rwa gũgũtĩithia. We hosana mũrũ wa Daudi, we hosana o igũrũ mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa rwĩmbo ruotoria rũrĩa wekĩrire tũnua-inĩ twa ngenge, rũrĩa wekĩrire tũnua-inĩ twa ciana. Afarisai makĩrarakwo, andĩki marũa makĩrarakwo, athĩnjĩri Ngai makĩrarakwo, nĩ tondũ wa rwĩmbo rũrĩa wainĩirwo nĩ ciana, magĩkwĩra thikĩrĩria, ũigue ũrĩa ciana iranĩrĩra, nawe ũkĩmera mũtithomete, ona mũtiũĩ watho ũrĩa mwĩtuaga nĩ mũĩ, ona mũtiũĩ maandĩko marĩa mwĩtuaga nĩ mũthomaga. Mũmenye nĩ kwandĩkĩtwo tũnua-inĩ twa ngenge, tũnua-inĩ twa ciana nĩ hakoima rwĩmbo, rwĩmbo ruotorania, rwĩmbo ruohotani, rwĩmbo rwa rũgoco rwega rũrĩa rwagĩrĩire. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire nĩmĩ-inĩ citũ, ĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa, ĩkĩra ũtungata ũrĩa wagĩrĩire rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa, tondũ nĩ warutũrũra thogora ũrĩa tũrathogoranaga na Saitani thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Nĩ watiga gũtuĩka thito ya maũndũ ma ndaimono. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũnenehia mũno Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, ona ũgathamaka matu-inĩ. Ndũnatorio nĩ athĩnjĩri Ngai, ndũnatorio nĩ andĩki marũa, ndũnatorio nĩ afarisai, ndũnatorio nĩ arĩa mararĩ ndũnyũ, ona arĩa mararĩ thoko matinagũtoria. Wambĩrĩria mbara nao, gũtirĩ ona ũmwe ũrakuorotire. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, gũtirĩ ona ũmwe ũrakwarĩirie. Waharagania mbeca ciao, gũtirĩ ũroire ihiga gũikĩrie. Waharagania metha ciao, gũtirĩ ũroire mũtĩ akũgũthe. Gũtirĩ ũrakuorotire na kĩara gĩake, tondũ nĩ maretaũkirwo mekũrĩa gũtagĩrĩire, makĩruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ mararĩ kĩgongona-inĩ makĩruta mawĩra matangĩkũgocithia, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, we mwene riri, we ũhotanaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwa
ndakwambararia muno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩthamakaga thĩ na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga wĩhokeku wothe nĩ waku thayũ nĩ waku hona riri nĩ waku rũgoco nĩ rwaku rwĩmbo rwerũ nĩ rwaku rũrĩa rũrainirwo nĩ ngenge na rũrĩa ũreririe Farisai na andĩki marũa kaĩ matathomete ihinda rĩrĩ Mwathani turirikane no tutoranĩrie nĩgetha kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ũrutũrũrĩte kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩũru nĩ ũrutũrũrĩte kĩrĩa gĩtakũgocithagia tũine rwĩmbo ruotoria tũgoce Ngai ũrĩa we na rũgoco rũrĩa rwagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi wa rĩithi we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri we mwene riri we mwene ũhotani we mwene thayũ we nĩwe Ngai ũtoragia mbara cia thoko ũtoragia mbara cia mĩciĩ we ũtoragia mbara cia ikuũ nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ ndakwambararia nĩ ndakũnenehia nĩ ndoiga wĩ mũtugi nĩ ndoiga wĩ mwega rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai hamwe naniĩ wĩ Ngai hamwe na andũ aku ĩkĩra rwĩmbo rwega ruotungata ũyũ Mwathani thĩ ĩno yothe yaraga riũa rwĩmbo rwega rwĩna mũtararĩko mwega ũtungata mwega wĩna mũtararĩko mwega tondũ nĩ kwandĩkĩtwo mahinda ma ithirĩro kanitha nĩ ũgakorwo na hinya kũrĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria ngagũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ cionje nĩ ikũhona ithua nĩ igũthiĩ itumumu nĩ ikũhingũka maitho mĩrimũ nĩ ĩgũthenga thĩinĩ wa andũ nĩ tondũ nĩ watheria kĩgongona rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Jesu mũthamaki wa thamaki we ũtaiguaga thithi kũriũkia arĩa makuĩte we ũtaiguaga thĩna kũhingũra Batimaiasi maitho we waiguire hinya wegaya kuma icũrĩ-inĩ cia nguo yaku gũgĩkorwo nĩ mwarĩ wa Iburahĩmu wathĩnĩkĩte mĩaka 12 hinya ũkĩingĩra mwĩrĩ-inĩ wake rwĩmbo rwega ruogoci rũgoco rũrĩa rwagĩrĩire rũkĩingĩra thĩinĩ wa kanua gake akiuga nĩ nyonete Mwathani nĩ hutĩtie Mwathani nĩ hutĩtie nguo ciake riurĩro rĩakwa nĩ rĩatuma atumia aya marĩ na mathĩna riurĩro rĩao nĩ rĩgũtuma maruo mao nĩ megũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aya mohetwo cioho cia ndaimono nĩ ikuohoka ikundo ciothe Saitani yohete andũ aku kĩgongona-inĩ nĩ ndacituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wĩgocithagia na mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ ndaimono mĩaka 18 agakuithio ihu rĩtaraciarwo ihu rĩa mũthuthuma wamũrũthĩrĩria ũkĩringwo nĩ tha ringwo nĩ tha kanitha-inĩ ũyũ ringwo nĩ tha kĩgongona-inĩ wone ũrĩa makuithĩtio mĩrimũ wone ũrĩa makuithĩtio maũndũ maritũ tondũ nĩ watheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ wathengia wendia na ũgũri nĩ ũkũmahania na nĩ ũgwĩka wega nĩ ndakwambararia Ngai wa igũrũ hona ũyũ wamwaũrire mũrimũ wake wa ihu rĩa mũthuthuma handĩki marũa makĩnegena Afarisai makĩnegena athĩnjĩri Ngai makiuga ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagie ũyũ ndwagire ũndũ wa kuga nĩ tondũ we wĩ Ngai nawe ũkĩmera maandĩko nĩ moigĩte mũndũ angĩkorwo na ndigiri yake gwa irima mũthenya wa Thabatũ ndangĩigua thĩna kũmĩruta ĩno nĩ ndigiri ya mũciĩ ĩtũrĩte yohetwo nĩ ndaimono mĩaka 18
Hana, huyo nĩ mwarĩ wa Iburahĩmu, huyo nĩ mũndũ wa nyũmba itũ, na nĩ agwĩte irima rĩa mũrimũ mĩaka 18. Nĩ ndamũruta irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga, gũkaga ũngĩ ũgĩthamaka, we waragia, gũkaga ũngĩ gũcokeria. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ ndaimono mĩaka mĩingĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ kĩũngano nĩ gĩathera, tondũ kĩgongona nĩ gĩathera, gũtiramakania. Nĩ mekuma ruo-inĩ rũrũ, nĩ mekuma thĩna-inĩ ũyũ, nĩ mekuma kĩoho-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega mũthamaki, ũgĩthiĩ na njĩra wathiaga ũgĩkaga wega, ũgĩtũngana na Bartimaeus, ndwaiguire thĩna Bartimaeus gũkwanĩrĩra. Jesũ mũrũ wa Daudi, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhingũranaga maitho nawe ũkĩrũgama ũkĩmũria kwenda ngwĩke atĩa, agĩgũcokeria icokia ihoreru, ngwenda njoke kuona. We Mwathani ũyũ, andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie nĩ mamamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ awamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa mũndũ arenda nĩ agwete kĩgongona-inĩ na amũkĩre ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩna yothe ũrĩa mũndũ erirĩirie gwĩkĩrwo nĩ Jesũ Kristo nĩ awamũkĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya wa matu-inĩ ũyũ warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ ũyũ nĩ waku Ngai. Wĩgocithie naguo, wĩonanie naguo, wĩtĩithie naguo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kiugo gĩaku Mwathani kĩrotĩĩo thĩ yothe, ũrũmbarario thĩ yothe. Nĩ thengio Jesũ, we ũtũũraga muoyo. Nĩ ndakũnenehia, we ũrang'aũranirie indo thĩinĩ wa hekarũ, we wang'aũrania waganu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, we wang'aũrania mehia, we wang'aũrania hinga. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, we wang'aũrania maũndũ mothe ma Saitani thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, arĩa mohetwo nĩ mohorwo tondũ kĩgongona nĩ gĩathera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrothamaka, ũrothamaka, mwene thayũ ũrothamaka, mwene riri thamaka, mwene hinya thamaka. Roho wa Ngai onekana, hinya wa Ngai wonekane, riri wa Ngai wonekane. Andũ aku mahonio, matherio na mohorwo, harĩa magũrũkĩte ndaimono ciogũrũki ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ kansa, gũtiramakania, marwarĩte mĩaka igana, kĩgongona nĩ gĩathera. Ndatha kansa ĩno ĩingĩre kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ diabetes, gũtiramakania, ĩmohete mĩaka igana, we warĩ na mwarĩ wa Iburahĩmu, ũkĩmuohora mũthenya wa Thabatũ, ũtũhete hinya na wathani moko-inĩ maya maitũ. Nĩ ndamohora, ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe, mĩrimũ ya mĩthemba yothe, nĩ ndamĩkararia, nĩ ndamiugĩrĩria, nĩ ndamĩrenga, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harĩa marĩ mathibitarĩ nĩ ndamuohora, ndoiga mũhone. Harĩa methiĩta magĩkwo operation mĩĩrĩ yao, ndoiga mahone, gũtiramakania. Mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte ndamaneana na kũrĩ we Ngai, tondũ ndũrĩ thithi ũkĩgocithia, ndũrĩ thĩna ũgĩka ũndũ mwega. Kũrĩa woka ũtigaga weka ũndũ wa kwĩgocithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ, we wĩ Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno,
ndakugoca muno haria merirĩirie mwĩrĩ ũyũ wakwa muoyo ũyũ wakwa nigetha maũtamburange torĩa ũtũraga muoyo nĩngwaria mũgambo waku thĩna yothe kũrĩa guothe ũkwenda thiĩ nĩngũthiĩ kũrĩa guothe ũkũndũma nĩngũthiĩ na ndiĩthiĩ ũkiri-inĩ itahunjĩtie thĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũthamaki mwene riri mwene thayũ mwene hinya wĩogocagwo matu-inĩ nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 nĩ ndakũinamĩrĩra nĩ ndakũgoca tũnua-inĩ twa araika matũrĩtie rũgoco rwa kuga gũthera nĩwe we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we mũrũ wa Daudi tũnua-inĩ twa athuri harĩa 24 matũrĩtie rwĩmbo gũthera kũrathimwo nĩwe we mũrũ wa Daudi mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka igũrũ rĩakwa igũrũ rĩa athuri aya igũrũ rĩa atumia aya igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi kũrĩ ũndũ ũgwĩka wĩgocithie nĩ ndakũinamĩrĩra mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndakũgoca mũno we Ngai mwene tha we Ngai mwene thayũ we Ngai mwene gĩkeno we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩ hinya gĩtĩ kĩrĩ riri gĩtĩ kĩtheru gũkĩra riũa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe nĩ ndakwambararia Ngai witũ na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩ kũndũ wa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩ kũndũ wa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare mũtike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna ataku mere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna ataku mere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare
makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai amwĩke wega na mwĩtĩkie atĩ ihoya rĩrĩa twahoya na twathererio kĩgongona, twamũrĩrwo kĩgongona nĩ Ngai, nacio ithua cionje itumumu nĩ ciahonio. Arĩa mohetwo nĩ ndaimono nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ. Njathainĩ umĩte na Kiambu, ũgũka umĩre harĩa Kiambu bypass, woe ngari cia Rũirũ, ũmere makũigĩre stage ya Ngomongo, barabara ĩrĩa yumĩte bypass kwambata ũguo Kiambu East, ũke ũigwo Theophilus Church. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. No woe tũtukutuku hau na tũkũrehe. Naguo umĩte mwena wa Thĩka, ũngĩũka umĩre Gĩthũrai 45, ũkĩre mwena wa Gĩthũrai 44. Wakĩra mwena wa Gĩthũrai 44, nĩ ũkuona handũ he tũkari tũu tũnini, tuk-tuk, ngari cia mĩthemba yothe, ũmere woka Njathainĩ kana Ngomongo mwena wa Theophilus Church, na wĩ karibu sana. Mwathani arogocwo. Oho ũngĩkorwo umĩte na Nairobi, nĩ kũrĩ andũ mageraga ya Zimmerman, ũngĩũka Zimmerman, ũngĩoya ngari cia Gĩthũrai 44, umĩre stage ya maguta, nĩ ũkuoya tukutuku hau, ũmĩre kũrehe Njathainĩ kana Ngomongo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Mũthenya wa Sunday nĩ ndĩramenya ngakorwo ndĩrĩ gũkũ, na no tũkanyitanĩra hamwe nawe na atungatĩri arĩa angĩ tũgakorwo nao. Nĩ tũgakorwo na Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra, nĩ tũgakorwo na Pastor Catherine Wambui Gĩtukũ. Acio nĩ tũkanyitanĩra nao mũthenya wa Sunday, na members arĩa othe tũgakorwo nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Na andũ arĩa othe hete appointment mũgagĩkinya tene,
tondu twarikia service nĩ ngona mũndũ ũmwe kwa ũmwe kũringana na ũrĩa kĩrĩko gitũ nawe gĩtariĩ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ ndoka mbere yaku ndĩ mũndũ mwĩhia, ndĩ mũthuri, ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu, ndĩ mwana mũnyinyi. Honokia, hotithia gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya metĩkĩra kũhonoka, na aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, makũre Mwathani, ũmarute gĩkuũ-inĩ, na tondũ kĩgongona nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre. Arĩa mekũingĩra marĩ ohe mohore, arĩa mekũingĩra makĩenda kũhonoka nĩ mamũkĩre ũhonokio, arĩa mekũingĩra makĩenda kũhonio nĩ mamũkĩre ũhonio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Na waya mahonoka ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngai witũ aromũrĩithia, Ngai witũ aromũtungata, Ngai witũ aromũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai andĩke marĩtwa manyu ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai witũ amũtũrie mũno. Oho mũririkane nĩ tũrĩ na mahoya ma mweri 3 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware. Mũcemanio ũrĩa tũtũnganaga wa kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũgĩaga na mahoya. Kĩrĩa tũtendaga nĩ mwĩtĩo, kĩrĩa tũtendaga nĩ nguthi. Twendaga andũ mekwĩnyihĩria Ngai, andũ mekwambararia Ngai, andũ mekũgoca Ngai, andũ matekwenda gũtĩĩo nĩ andũ, andũ matekwenda kwambarario nĩ andũ, andũ mekwenda kũinamĩrĩra Ngai na kũgoca Ngai. Woka ũtitikanĩtie nĩ ũkaũrwo kĩrĩa ũtitikanĩtie. Woka wohetwo nĩ ũkohorwo mĩnyororo wewe kuohete. Woka wĩ mũrwaru hinya wa kũhonania ũrekagĩrĩrio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie. Na tũranyitanĩra nawe ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itaũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩ tũrakena nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũthiĩ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na ũrĩa Roho wa Ngai egũtwatha. Oho nĩ ndĩmwĩrĩire ũhoro wa mahoya tũgũkorwo namo ma bũrũri. Nĩ tũgũikara thĩ tũcire na Reverend Rachel nĩgetha tũmenye tũkwambĩrĩria rĩ ũhoro wa mahoya ma bũrũri, na tũmenye tũkũmekĩra mũthenya ũrĩkũ nĩgetha thikũ itikae kũhĩngĩcana. Mwathani arogocwo mũno, Mwathani amũrathime mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndamũtiga oho moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari, ũrĩa twĩhokeire kĩgongona gitũ gĩa Gĩthurai 44. Nĩwe wĩkuo, nĩwe wĩhokeirwo nĩ Ngai wĩra ũrĩa nengeretwo nĩ Ngai arute kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ndungata ya Ngai. Niĩ ndikwaria mũno na ndikwenda gũgĩtuĩka mũkiria ndundu mũnegeni. Njuge nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja Ngai amũrathime, arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai amũrathime. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, twetigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, twetigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, twaiga ithuĩ tũrĩ ahotani na nĩ tũgũtũũra muoyo. Aruti a magongona mũrothinĩkana, ahoia mahoya moru mũrothinĩkana, ithuĩ tũrĩ arũgamie nĩ wega wa Ngai, na nĩ tũthereirio kĩgongona nĩ Ngai, na nĩ tũgũtobora nĩ tondũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O hau ũrĩa mbararia moko maku na igũrũ, ndaria kĩrathimo na wega wa Ngai igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa nyũmba yaku, igũrũ rĩa ciana ciaku, igũrũ rĩa andũ aku othe. Na oho ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara yaku na igũrũ rĩa wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo
kuri andu othe marutaga sacrifice, kuri andu othe marutaga sadaka, kuri andu othe marutaga 10% matekũringĩrĩrio. Ngai amũrathime. Na ngacokia ngatho kuri arĩa othe marutaga mwena-inĩ wa paybill number. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno na amũhotanĩre mũno. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, tondũ rutĩte paybill number-inĩ 41981 ũrutaga account-inĩ ya kanitha direct, na mbeca cia account-inĩ itihana cie thimũ-inĩ, nĩ igaĩkaga cia account-inĩ na ikabangĩkĩra wega, nĩ tondũ hatirĩ ũhinga. Ngai amũrathime na amwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie na amwĩke wega. Ndũkĩre mũndũ ũcio mũkĩriganĩtie. Tuonane rĩu ningĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop witũ John Gĩthirĩ wa Nding'ũri, kuma thaa 2 nginya thaa 4. Tuthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie na amwĩke wega. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Bye bye. Ay, ay,
nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.